Ahũri biacara nini gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩteta kumana na ũrĩa matakinyagĩrwo nĩ kĩgĩna kĩrĩa thirikari yarekereria nĩguo kũmahũra njeki, ũndũ ũrĩa ũtũmaga mathiĩ na mbere na gũkorwo na moritũ biacara-inĩ ciao. No arĩ njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ magunĩka na mbeca ici, kũnyitana marĩ ta ikundi nokuo kũngĩmateithia, ũndũ ũrĩa ũtarĩirio nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa kũramata wonjoria na iganda kaũntĩ ya Kiambu, Richard Ndung'u. Our chamber president no Richard Ngatia nĩ ageretie kũgĩa na cikaro nyingĩ na honge cia thirikari, na nĩ ageretie ona mbeca ici kwanja iraneanwo icio 3 million kana 3 billion, ana kota kwaria na mabengi maheane ta rĩu Equity nao nĩ ĩraheana 200 billion, tondũ naigua 3 billion na 200 billion, 3 billion kanyamũ kanini mũno, na ũngĩtara othe thĩinĩ wa Kenya agĩtuĩka andũ aya nĩ megũkinyĩrwo nĩ mbeca icio nĩ kanyamũ kanini mũno. No tarĩu mangĩũka mone atĩ andũ aya nĩ matukanio mbeca ici iroka thirikari, kana our chamber president arageria kwaria na honge cia thirikari, moke marore mbeca ici andũ nĩ mekũheo mbeca ici itarĩ na interest kana interest nyinyi, nĩ ikũhota kwarahũra biacara ciao na nĩgetha mahote gũcenjania. No ngorwo tarĩu nĩ oima 13%, ona ĩngĩũka 9% kana yũke 8%, interest ĩyo nĩ nyinyi, na ũcoke ũheo mĩaka mĩingĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ũkũrĩha nĩgetha ũhote gwĩ-sustain biacara-inĩ yaku. Tondũ tarĩu ũngĩkorwo niĩ ndirĩ na biacara ndĩraruta na ndũrĩ na biacara ũraruta rĩ, tũtingĩteithania. No ĩkorwo he kabiacara ndĩraruta kanini, nĩ nguona ciringi na ũkĩ wangĩ akona ciringi. Koguo mbeca ici nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciakinya kũringana na andũ ũrĩa mekwĩyandĩkithia, okorwo nĩ andũ a registered groups moke tarĩu meyandĩkithie na Chamber of Commerce, na kwaima hau he mĩtaratara ĩrĩa ĩrakinywo tuone ũrĩa tũgũtrain andũ aitũ, na nĩgetha andũ acio othe tũgũtrain nao mamenye atĩ ona tũgĩthiaga kũheana marĩtwa mao bengi nĩ tũkwenda tũmenye experience mũndũ ena mĩaka ĩigana ya gũkorwo ĩrĩa akoretwo thĩinĩ wa biacara. Ndung'u atarĩirie rũhonge rũrũ rwa KNCCI nĩ rũkoretwo rũgĩteithia ahũri biacara nini arĩa meyandĩkithia naruo na njĩra ya kũmahotithia kwamũkĩra ngombo kuma mabengi, na ũguo akoria thirikari kwagaga gũkomba bengi cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo ikahũra njeki ahũri biacara nini. Our chamber president nĩ aingĩrĩte kamĩtĩ-inĩ ĩno ya COVID na agakorwo nĩ ũmwe wa gũthikĩrĩria na gũkorwo akĩheana na mataro make ũrĩa andũ a biacara mahana, na mahote mbeca iria kwanja ikoretwo ikwamĩte thĩinĩ wa thirikari, andũ arĩa maheirwo marutĩte wĩra na thirikari mahote kũrĩhwo mbeca ciao, nĩcio twĩtaga pending bills kuma mĩaka kuma 2015, nĩgetha tũke andũ acio moke marĩhwo mbeca. Marĩhwo mbeca icio nĩ ikũingĩria thĩinĩ wa economy, tondũ thirikari ĩrĩmaga kũrĩ mũingĩ through magoti. Twarĩhwo mbeca icio nĩ ikũhota nacio icoke thĩinĩ wa economy, na tũhote kahinda-inĩ gaka gũkorwo tũkĩonjorithia mbeca icio, na nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩteithia. Ũndũ ũcio ũngĩ thirikari still kana chamber ĩroria thirikari nĩ ĩtige gũkomba mbeca kũrĩ mabengi ma gũkũ locally, ĩhote gũkorwo ĩgũkomba kwĩ mabũrũri ma nanja, nĩgetha namo mabengi ma gũkũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ magerie gũkombera ahũri a biacara mbeca na rĩti iria mekwĩiguithanĩria. Na njuge Central Bank nĩ ĩgeretie mũno gũtũthikĩrĩria na nĩ ĩhotete kuona ũrĩa tũngĩraise na ĩgakorwo nĩ ĩrahota kũrora nĩgetha ciringi itũ ndĩkagwe mũno. Rũhonge rũrũ rũkoretwo na moritũ maingĩ wĩra-inĩ wao kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mabũrũri maingĩ kũhingwo, ona gũtuĩka nĩ matarĩirie kũrĩ na mwĩhoko wa wonjoria na ũtonga wa bũrũri gũcokereria o kahora. Handũ-inĩ ha Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.